Nie njiarĩirwo Maragwa Range. Primary ngathomera Maragwa Range. Secondary o hau. Nwekagira iratu githie thukuru. Asa ndiekagira no ti kwaga reke njuge ti kwaga ndagite no ni riri arata kwa ingiri mathia maguru matheri. Muthenya ucio ndetirwo rehearsal niguo ndari nyanjie wira wakwa wa mbere Monica. Mukawa-ini kana? Mukawa. Uri watukanirwo? Already ni sign contract, ndina contract ya mwaka mugima. Wira uyu. Wira. Na ni yakwa ya mbere ni ngifuata ngoro yakwa ngigatigana na Mukawa. Before riu nyone mieri 6 ithire ri ngiona wira ungi Mumbatha Shanzu kuona wiki igire itiathirire riu utatigete ngitiga 50 ndari ya muthenya mugima breakfast nginya supper kana ndari ya breakfast ri ngakumirira kiria raji ngari ya supper raji kahituka ngiga na jiweza na jitambua no requirements yari ugithie wikire a bright kiria guo outfit a bright outfit ni uria indo iria metagia at least ukorwo na ka makeup crow presentable Monica ni makeup niwe ndethire he mwire tutu wakoragwo hau kashia ngimoya eye pencil na ndiahota gucora butu ngekira ya black hua uria ndari na t-shirt ya wira ndari na t-shirt ya wira ya black kwanja na kimufuto kia black na maraba batangoma nicio ndari nacio. Uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thengio muno ni guthie na mbere na gutucagura go subscribe ona ginyagia ku join our membership. Have you joined the list of our members? Akoro ni ujainite ri na tondu ni maingihira muno riu ni marimrema guthoma ri ndenda nyambe nguhe a number ya andu aria majoinite second that tu nyambe nguhe maritwa ma andu aria majoinite membership ya Metha ya Kagoni. Na mwiroreri ku join membership ya Metha ya Kagoni ni kaundu kahuthu muno thini wa button iyo yandikitwo join noho ugu click na ni gugutwara makinyukia maria wagirirwo ni kugerera wahota kwiyuria urateithia ati ugituika member wa Metha ya Kagoni urateithiriria na njira ya kunyitagirira production ya tabarira cia Metha ya Kagoni nigetha tugakurehagira ngano citiganite cia gugwikira muoyo cia guguthomithia cia guguthekia icio ciothe ri tukahota gukurehagira mwiroreri koguo ri join membership ya Metha ya Kagoni. Jetikiria njokerie ngatho AMG Realtors ni guthie na mbere na kunyitirira Metha ya Kagoni na ngakumenyithia project itarenda witigithia kuria mwena wa Juja. Riu turi phase 5 mwiroreri. Twambirie phase 1 duoire. Tugithi phase 2, phase 3, phase 4 duoire ukiugaga reke nyanyi nyambe nyone andu aya ni amuthemba uriku. Imagine turi phase 5 mwiroreri na project ino kama kawaida ni rarigicerio na ruthingo rwa mahiga gukorwo na street lighting mai thitima tubarabara tuthondeke wega a gated community just for you handu ungita mucii araniria na AMG Realtors namba ni ngwandikire haha uguo umere no wende kwigwatira a piece of Juja Prime phase 5 na mwiroreri wambiririe your journey of home ownership na orohori ndiye kana ni ureririria tuthie kuria bururi tucoke kuria bururi-ini wa Dubai kana no wende gucera Masai Mara thaici turorete migration ya World Beast twina so many destinations ungicera no uthie Dubai no uthie Masai Mara icio igiri for now nyambe nguhe icio igiri for now nigetha uthie hari ha Bountiful Safaris wetie discount ya Metha ya Kagoni ukihuthira code KAG 222 umere urenda guthie Masai Mara kana umere urenda guthie Dubai na ni ukuheo discount njega muno wambiririe kurihira thaici ginyagia ihinda riria ukenda gukorwo ugithie no uririkane migration yambagia between July and September na yo Dubai there is a group that is going to Dubai in December koguo ngienda kuriha thaici nigetha ukajoin group iyo ya December ri wambiririe kuriha thaici it will be cheaper for you ungiambiriria thaici. Na finally,
metha yakwa na ni urona uria ndina metha kari thiko ici tumiambite mukawa-ini wa Torito Gardens barabara-ini ya kuma Kiambu guka Kanunga guku ngwiraga gardens thaka muno ungienda guka guku gwika team building, corporate building, ohiki, baby shower, bridal shower, magongona maria mothe ungikorwo namo marabatara garden hurira Shikonu namba nigwandikire haha uguo ubuku muthenya uria kwenda guka. Now muthenya wa umuthi mugeni uria ndi nake is a friend, was a colleague handu ndanaruta wira, and is also a colleague in the media industry. Anagwa anokira ni mundu muyi muno akurehagira tabarira yitagwo wirekererie thini wa ceceni ya Inooro TV. Koguo ni mundu muyi muno na hihi ni wiyuragia atiriri athire ku ukunjitikiria muthenya wa umuthi tunyite ugeni muiritu mutumia a young mother kuma kuria gwitu Murang'a etagwo Shee Kabaya. Karibu sana mama. Thank you. Wow. Karibu sana. When I grow up. What do you want when you grow up? To be like Monica. No. Hey, rajia. Atiriri. When I grow up I want to be like you. Na thank you muno nkonyito geni no kwenda tuwenki ogo. Hanini. Ngweteria tumae. Yeah, tuhiu. Tumae tuhiu eh. Okay. Sawa. Cut. Are you okay? Are you okay, young woman? Sit up. Sorry. Let me ask for water right now. It's a painkiller. Your pressure. Okay, hold on. Monica, tunaweza endelea juu na kuprank. It's a prank. Tell you. It's a prank. Na sini anajua. Kafegere kiorira vile kwenda gwikatia. Sorry. Sini anajua. Nuko rekordaga. Yeah, of course. Kafegere kiorira vile. Pole. Digio kago no ginya Shee Kabaya goko. Lazima. Pole. Ndare mo ni guthitha mbere tondu ndiye no kwendaga kuhurira ndiye after my get yake oh yeah painkiller that's Shee Kabaya for you. I feel so bad. Sorry. No ginya tungiamenya ndi guku. Pole. Ni kwajia gwajagia eta go set go set pace ko lay ground tu sawa Monica. No sorry. Pole sana. Turaira goko. Ay pole sana. Thank you muno. The way they know I entertain. Yes. Showbiz, acting and all that. So you are forgiven. No ginya. Pole. No ama boys, I'm so sorry. Sorry Bruno. No ni uri aguthiaga guko. No. Atirire Shee Kabaya yani no ujike ugo mama. Ona haria kwina ndoro. Ni ungegwithia guko thi. Nguraga ithabu ndahura ithabu. Ndikugia ndoro nie. Ni ungegwithia thi. Ni no mbingia uga riu. Pole sana. Hari gwatiriri. Muhiki uyu woka interview. Ori mwambiriria kurio ni kiongo mama angithirira haha ni nyambiririe kwiro justice for Shee Kabaya. Igicoka ndimurute Oi pole. Kwanyu ni kwetu. Gwitu ni maragwa Murang'a. Gwitu ti Murang'a. Kwanyu ti Murang'a. Gwitu gutiri andu taya mara prank. No hikete ikamba-ini makindi tuko ndakirutire no gwiciria tondu Murang'a ithu tutirugamagia andu ngoro ti andu a pole mekaga maundu mao ma
macirira na matihahuraga mundu Murang'a riko ni ndi wa Maragwa Ridge nona hau bobo yo ya marigo ni njui ni ume ugithie Murang'a hau bobo ya marigo kwambata he kimuti kinene muno bobo yo ikaine na kimuti kiu ukambata oguo nginya handu hetagwo office-ini gwitu kinya Mung'etho asa gwitu ni between wa Mwati na Mung'etho hau uguo office-ini uguo uthomeire Maragwa Ridge nie njiarĩirwo Maragwa Ridge primary ngathomera Maragwa Ridge secondary o hau nwekagira iratu githie thukuru asa ndiekagira no ti kwaga reke njuge ti kwaga ndagite no ni riri arata kwa ingiri mathia maguru matheri riu wina iratu kona wi ondwa na out tugathie maguru matheri no ni mwara magwo njwiri ni twara mago na gucinwo na gicini giki gia guikio etagwo kwao ni kwa wakabura gicini kia ngo kia mwaki gigaikio arafu njwiri gacino ikauma njega gwikemi tondu riu nguko imagine gotari njwiri Gona ngora zendoka we hatiroka na riu ku no ku uthomeire no gakati thomeire ku ona college ndari othie hau Murang'a Technical thaici ni Murang'a University no ngikiheo rutha nyuma umire ngithie Thika ngithie kuraihu muno ngithie Thika no ndari thomere Murang'a niguo ngathiaga ki o muthenya ngathie ngacoka hwaini uguo tungiacemanagia nawe ugicocera kabaiti muno muithikire ngo ni thiete naguo muno Mung'etho gutumwo wira gutumwo indo thiete muno no wa meithikire na maembe kwa na maembe twendagia muno kou na thaici thikũ ici marigu andu ni marimite muno marigu no maembe Maragwa Ridge kaine muno na maembe yes Shee Kabaya worire kou the last time twari nawe nyambiririe karugano karaiharaihu twikuria Royal Media Services ukirehe tabarĩra ya wirekererie na ni tabarĩra yari ngumo muno gatagati-ini ka andu ethi wekora kuu atia no prankisi wajeka wow reke ngucokie thutha kamwiria nyingirite Inooro nie ndathakaga mithako ya ngerekano kuria Kenya National Theatre kuma tene ndi mwana nduire muno maundu nduire nyendete muno gukorwo mbere wa kamera ni nyendete muno gukorwo ngiariria andu go prank andu ngamathekia ni nyendete muno koguo ndathie college Thika ni classes ciathira kana irathi ciathira ri ni ndathi auditions muno Thika ni kwari na Vunana Arts ni ndathiaga ku auditions arafu kwaumira auditions ingi Kenya National Theatre riu ku ni kwandu we Kenya National Theatre ri ku riu ti kuhoro kiri andu othe matikiri ku niguo mugucemania na andu ta mugaka riu ri ndirathie ngamaka tondu mundu wa mbere ndathi audition ya mbere ku ri ona ndiekire by the way ni kuinaina ndonire Jagwa ni Jagwa ari muini hindi yo ndingirite politics Kenya National Theatre ni hari riri ni hari kamukawa hau iguru ningirora iguru guo ngimuona ngiura Monica kigaya no ni ndikinyete haha ni ngiura ngicoka Thika ya gwakwa so ngithie na mbere na kuheo tumithako 1 2 3 kuria Vunana Arts Thika and then rimwe ngigia courage DM mundu umwe kana muthaki umwe wa mithako ya Gikuyu ngimutumira message hari ya Facebook akinjira riu ri ngikuhe ona ti audition ndethaga ndenda wira akija ndigukuhe show ngukuhe tickets ichi igiri show igiri ya mweri uyu na next month igiri uke na murata waku wirorere show kuma hau ri twarie unjire kana uhote gwika uria wona weko ni ucio ngeo tickets getha murata wakwa tugithie mieri eri and then mweri wa gatatu ngwiciria aheaga tickets ile reke gaka ndikahe kanjeherere ni karanda ngahingo ciothe message mweri ucio ngiri ngimwira uya ni ndonire kiria ni ndonire show na no hote ni hatiri undu hau ndono itangihota hindi anaicwo Njeri niyo mathakaga Triza wa Kabue we wa Mwigangaro Inooro niyo mathakaga fish General Theodore ndikani gakaguka kau yacio niyo mathakaga ngimwani no hote
kijana no hote ajia guka auditions riu makirihas ri ngathiaga ki auditions ngero rugama hau eko ageka magathekerera magathekerera zile za riu gaka niki ndiakwire ngoro ngithio uguo na ngiheo finally ngiheo show ngitirwo show riu muthenya uria ndari ni report kwajia rehearsal already ni ndaheo show ona ndiritwo musara but ndiramind ni fata ndaheo ki ni ndrenda gwika uria undu uria ndoire nyendete gwika muthenya uria ndari ni report kwajia rehearsal ni muthenya same day ni ndahetwo muthenya wa ku report wira college ndekijikite food production ni day busy nie our chef ni day into hospitality ndandekire hospitality muthenya ucio ndetirwo rehearsal niguo ndari nyajie wira wakwa wa mbere Monica mukawa-ini kana mukawa Central Hotel we haha riri haha we Nairobi hau CBD uri watukanirwo already ni sign contract ndina contract ya mwaka mugima wira ndona wira wa waitress ni mukawa mwega uria we Central Hotel ndika no utuire mukawa mwega Monica na riu muthenya uyu ri niguo ndirerwo thie rehearsal na show ri waheo mweri uyu ri mweri ucio ungi ndwirirwo ni mundu ati ni ukaheo nona no wage kurikia rehearsal wirwo ndureka wega methe mundu ungi na uingatwo uguo na ni yakwa ya mbere ni ngifuata ngoro yakwa ngigatigana na mukawa ngitiga wira mande ni ngai ndwathire my aunt niwe wanjethire wira ucio ndaugire undu tondu no urigwo ngaka ngukira atia asa ni ndamwirire ni nguthie rehearsal no we ndanjirire tokwa rigo riu gaka niguo ndirauga egukera atia gaka ni koi maica uria mahana mbere ciana cia thiku ici no ona uria ihana ana ukoni gwatigirwo akiuga bas no ni ani supportete thutha ucio muno so ngithie rehearsal ngikarihaso no uria ndakwira show yewe ngindwirirwo ri ndiari njike no maundu ma Ngai magigiuka ngitirwo show na ngitirwo ingi ngikaiti ithatu tufia ndiahutia ni ndi mbere besa ri well stiari nyingi uguo stiakinyite stiari hakui gukinya 30 ni imagine kaire to fresh from school record ya nyendete ndari ho hakui 30 actually ni igukinya tondu ndendia tickets kwina commission gona perfect ni urajira atia we ni ndikauma guku no thutha wa mieri iyo etatu gukiuma ngiaga wira riu ni njetere ngikara like 6 months ndi mucie kwa auntie ona ndarajira undu na wira ni waregire wa mwaka mugima ndaregire na of course ndaregire toko mwaka wathira ni nguriniwirwo ki contract no before 6 months ithirere ni ndonire wira ungi wa mukawa bado waitress ngiruta mweri umwe ngoro ikirega ngigwasa ni ndie gukondi ha njigo gukondi ngifuata uria ki ngoro yakwa yendete no ndio kana wira wa waitress ni gwitendaga tondu kuruga ni nyendete muno maybe ingionire ta cook kana chef ni ngiakindirie to ni nyendete kuruga muno no ndona waitress angigasa ni asa ngitiga bado riu no auntie ni anarigwo gaka ri niki kiuru nako nikikendaga gaitaitu gaka haya before riu nyone mieri etandatu ithire ri ngiona wira ungi Mumbatha Shanzu kuona wiki igire itiathirire riu utatigete ngitiga ekaine kare atia ngitiga Monica ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi ni undu wa thoni ndigucoka gwa tata ngithigicagi ndahurwo ni riwa ku gai riu maragwariji ndathi andu maragwariji ni mwe handu hetagwo Muturu kirima kihu gitagwo kirima kia Mathiu ku niguo ndathi ya guikara gukoma riu ni andu othe ni maranjaririra ndaregire wira nyingire mithako na niwe ni omire Monica ndatinda Muturu nginya riu hagikinya andu ngiro ndiragucia bangi kiama ni ndirikana hindi andu mokire kunjethe niwe ndathia ndikumera ndathia ndenda tu time alone nona riria urenda tu guikara wicirie umenye niki urenda na muturire waku uguo nguo ndathia gwika riu ndakua thimu na tu earphones twakwa ngathie guthikiriria nyimbo ya ngietha ngiruthia na kuu kunywa bangi thia turugano tuingi anoni ndiramenya ngoro-ini yakwa niki ndrenda na depression niki ndandika no by then ndiamenya depression niki to ndari o mwana muno kuma hau ngitirwo show ingi ngiona ni ta kwahinguka
reke ngucokie thutha hanini ndi ha gukuhe rugano rwakwa before nyumite guku waiter yake riri ndiaheanire notice ngiuma na nioi ni gukoragwo na leave ni mundu ni arihagwo ni gukoragwo na paid leave na ndahetwo contract ya mwaka umwe nakuo koguo ndariho mweri wa keri ngitiga wira ndarihagwo na bengi ndikomigweta matikurihite kendigane nacio ndikoma market ya no ni kwari na karaini ndainuka gicagi riu ndi ku mutururi ngikira karaini gaka ngiga raini ino ndingiaga noko ni kibao ngure credit nyingire mtandao nyone uria andu mareciria online ningithi kura balance monika ndirakora mbia cia mweri mugima mbeca ici ciarihirwo ri ciarihirwo like 4 months ago na wedui to ndatigire wira na ona ndiaheanire notice Monica riu hau niho maisha muturire wakwa wanjirie kugaruruka kahora ngitirwo show ingi Kenya National Theatre ngicoka riu hau ndina tubesa no before ndeciretie ku move out ri ngicoka kwa my aunt ngimana ndona wira tata akijani sawa she's so nice Auntie Lucy geithika na Auntie Wangeshi acio eri nio ni mandeithĩtie big time guku Nairobi na ti Nairobi ni akiabu gaci no Nairobi ni hagu no Nairobi no mandeithĩtie muno so ngimwa Auntie ni ndona wira kijani sawa ukangi kasho igire Kenya National Theatre riu tufia ntuongerereka ndina turia ndihithiire and then after 2 months ngimwa Auntie ndaigua no hote kwirihira kanyumba akihe blessings akinjira ni sawa thie ngithio kayore ngiona kanyu ngikombora kanyumba ndiekire na tubesa ndarihire nyumba ndiagurire indo ndagurire tu mattress gathitofu na tuindo tungi ndarutite mucie tuthufuria na tuthathi ndiagurire indo nyingi no ngiriha rent ya mieri 6 tondu ndi National Theatre na ngwirire ndwire next month nduria guguthie ngiriha mieri iyo ni ndiramenya ona kiomana ndina ha gukoma na nguthie hure nguo hau nja na nyone gwa gukoma so na ugithie uguo na show igithira no ni ndiramenya ndina rent ndina kibao ndiramenya ni ndite tondu ndekite shopping nene na mucie ndatumagirwo mbembe kana mutu ndina kibao ri icio akiri thukuma cia spinach imwe thukuma nyanya na gitunguru ndi chonjo kana chapu imwe na boco kana githeri ino githeri ya kibao ni ndariana ngatiria ni gikiri kingi we kai wagithaga no thaici ni kumu ora gutire gya kibao yani hena mundu urakorora akauga yani wataragira kibao ngikaigana 50 ndari ya muthenya mugima breakfast nginya supper kana ndari ya breakfast ri ngakumirira kiria raji ngari ya supper raji kahituka iguru so kuma hau show cia thirari ni wira ugithira na ndienda gucoka gicagi ndienda gucoka kwa my aunt ndi mundu mugima ndaigwa ndi mundu mugima ndina miaka kibao riu reke nyone uria maisha makoragwo mahana kwi site etagwo Brighter Monday mundu ethaga mawira ku ndatindaga ku muthenya ku upload CV ciakwa na ngiona wira wa IMAX ino e Mombasa Road Panari ndona etagwo anga IMAX wira uria ndonire ndethaga wira wa cashier no ndionire cashier ndonire cleaner cleaner stroke Asha stroke cleaner stroke Asha riu ri andu makiingira kuona movie ri ani ni ndiratinia ticket oko ni movie ya 3D ngamahe 3D glasses marikia kuona movie ri ngaingira ngahata popcorns ngathambia nga make sure hall ni theru ni undu wa movie bas hau ndaikara mieri mugwanja hau ndakinderia no ndakinderia tondu nikomire na ndienda gucoka gicagi ndienda gucoka guthie ndenda kwĩikaria kuma hau gukigia mundu magahara ngigwa auditions na bado no ndirathi auditions Monica tondu ndakinyite muico no ndakinya muico ngwika atia ni nginderie hau kiria ngigwa auditions si Inooro maretha riri kairitu jovio young muiretu ngihota ku-host show ya an urban music show koguo ni marendaga Shee
aka uptown kanini ni uptown ndi nayo ndi wa gicagini uptown iraingiririo rori ona ni kumietha turamietha ndi wa maragwariji ni ngiga na jiweza na jitambua no requirements yari ugithie wikire a bright kiria guo outfit a bright outfit ni uria indo iria metagia at least ukorwo na ka makeup crow presentable no hane ta mundu ta TV host mundu ungi host ki show teo ya andu anini ya my youths Monica ni makeup niwe ndethire he muiritu tu wakoragwo hau kashia ngimoya eye pencil ona ndiahota gucora butu ngikira ya braki hua uria ndari na t-shirt ya wira ndari na t-shirt ya wira ya braki kwanja na kimufuto kia braki na maraba batangoma nicio ndari nacio na nie ngithie auditions ngai kai mundu ekuingatwo ai ni ngithingira producer riu ucio wacio yo andorire riu wena t-shirt ndina ya wira ne branditwo kwanja wira na ni ya braki na mandikite matirenda nguo ya braki marenda outfit kiria na wena mufuto muiru ndina mufuto muiru na maraba na ciena rukungu wa na ka lipstick ndore ndire ka lipstick ndina pencil ya braki aifeje ya braki na nie ndathi auditions kwari na andu ingio gukingirwo riu ndirenda njikange ihenya niguo njoke wira yes nie gukiurio no kwanjia kiki nie ngiuga ni ngwanjia niguo ndikie kitu ni malize na by the hinde no ri thiete auditions nyingi nginya ngakua ngoro arafu ni ndiramenya atiriri Inooro mareta auditions na meno uria mekuhe wira ini ya formality tu niguo gutwikage kwari na ki nie ndioi mundu ndeke njuge uguo ndioi ukanau gutire murata wakwa aria twari na Kenya National Theatre gutire mundu wandumeire riri kirieyo you know audition call yo akijira akindumira message yo gutire nie ni handu ndonire Facebook-ini na ngiuga ni nguthie na ngithie Monica na ngihura audition yakwa na ngicoka wira riu of course ndugitigaga namba ya thimu na ritwa riaku na ngicoka wira after kindu mweri umwe no kana uria waugire hindi no dirikane diasa I think ndugire jitagwo Shee Shee Kabaya Shee Kabaya ni ya juzi nigukwira haria yaumire jitagwo Shee Kabaya kana waji Kabaya naga digeririkana no twerito we introduce na we introduce show ya kaundu takau digeririkana digekuotoria ndaugire no ni njui ni ndaririe kaundu na andu ni makirite ngiaria tondu acio angi maki audition ni manegenaga na ngirikia na ngithie ngimahe namba yakwa na ngithie after kindu wa a month kana 2 months ngihurirwo thimu ndathi na ndariganirwo ngihurirwo thimu no waririkana audition ya wekete RMS Inooro turenda ukio cokere niki asa ukatu ucokere na this time ugiuka ri wikikire wega wethambe kairitu haya ngerigo hie kote thambe kiuga ni sawa ndari na ka dress ka ready riu hindi yo ri ndaumite wira ino nguma mucie na Monica ndiari fia ndari na ciringi 72 na the auditions ndari na 70 no ndari na ka dress ka ready ngigeria gucora tufutu ni ndakinditwo tu piece twikarite mieri ta iri twambukite ngioha gatambaya na ngithie audition na ngikihutia ka lipstick kanini ngithie audition kwa hoete u hindi yo ndagie ndina ka lipstick ka lip balm kena rangi ni ka lip balm kena rangi ti ka lipstick mieri iyo iri ni ngigithie audition riu rita riri tutirie ingi producer na gioka gitware gitura they almost rita riri ndrenda energy ngerio korwo we unique no riu turaririo turi othe turenda mwanake na muiritu sawa sawa kuingira we wiki arafu tukagupea na mundu ungi koguo no uingire arafu wethe ki mundu ungi uria mukuingira nake oguo tu riu ndanjia gukaiguira no bethe heka undu heka kuna ka sauti kana ongelesha ka mtu ndanjia gukaiguira no ai mahendi ngiona wira guku ni no ni urakona no ndirakona
na ndina tumikanye hindi iyo ni ndathie na turafa ndathie na turafa no ndaingira ri ndekira tumikanye koguo ka confidence ri nikaji nikaroka nikasikia ndakaigua kuri ugo kuraihu so nie ngirugama hau ngirigwo nguga atia no ndiraigua he kamwario karanjariria warugama haha ni ugwika undu ngirugama ngiuga ni njitagwo Shee Kabaya ta ndira rap andu magitheka ngiuga iyo niyo Shee Kabaya hau niho yaumire na tiati ngiikara thi ni ndeciritie no ndarugama ngiuga ni njitagwo Shee Kabaya githi mutirenda mundu unique na show ni ya yuthi tukirapaga Monica na mayoyo ningio njitagwo Shee Kabaya na andu magitheka makira ngiuga tuthie na mbere na hau niho Shee Kabaya yaumire na I think niyo yatumire heo wira so kuma hau bado ndireketie tukirikia audition ngipea no ndihetwo wira na ngeinuka na tugiikara ngitwo ringi ukocokere ki audition ni nditari ni mona ni wethamba ai nditari nginya ndakiriha makeup ndakigwa wira ni wakwa ndariha makeup 500 go save 500 hako makeup ai kai wa githaka ndari smart muno angithie no uria auditionaga nake ndamenya wira ni wake uri warugama na mundu handu kauga nie ni ngori nie ni gutie ndamenya uyu wira ni wake no tukiurio no kwanjia riu already mena co-host witu mwanake riu co-host nioka mari aretherwo ki co-host wake aretherwo muiritu koguo ni twike nake ni kino uyu ungi uri ogwika wega wira ni wa muri eritu turi eri Peter Miracle Bibio nake ariko no already Pitari ni ahetwo segment yake ya rege riu matigetie ki ino ingi riu tukiurio no kwanjia ngiuga uyu anjia egwika wega confidence yako ithire ngiuga ni ngwanjia nyanjie nyinuke ndimutire wira no ndiraigua bado wira ni wakwa so ngirugama tugika nake and I did so good yani ona thaisi ndiwe kana show ngeka show Monica ndiwe energy ria ndari nayo ndire ndamiona ringi ndekire we nginya ngigua na ona dia producer ndaugaga cut rugama kana ki gutiari yari guthie nginya tukirikia nginya giuka kinjira ni weka wega twarikia ngiuga reke njeterere uyu ngigikia gika kiki arafu tukinukania turi othe kuma hau ri tugiikara bado gugiikarwo ringi ni ndirikanaga ndari ngari-ini ya guthie Gacii ni nguri kwari na mayantu mwe kuria ndaikaraga ngingira ngari guthie gwake ringi hurirwo thimu ni producer kinja hai ngari already ni auma tauni no already ni turihite atwi hakuye ngara Hi, my name is so and so. Ndakora thumo kuma RMS agukwira wira ni waku wira uriku wawirekere ya maheni. Ngiuga nie ndireruta wira Inooro wira wawirekererie mangiuga akirenga thumo matatu-ini na ngeingatwo ni ikanga yes ndaigatirwo ndaigatirwo riu ri hau ndi nona haha kahighway ukioya Murang'a road kumira utana kinya ngara nie ngicoka maguru ngithie riu njeterere ngari nginogwe ngondonire wira no bado ndianjitie wira Monica ithurano igioka 2018 koguo ni tweterere ithurano ithire niguo twanjie ki wira no aririkana githurano kiari na face A na face B igwa gigicokerwo koguo time nyingi ni atwikire yakiria no before githurano giukite twathiete tugeka kademo twikite actually show ngima tari show ngima area of course producer guthie go present kwi anene ni uria guthiaga so ithurano ciathira na kwahorera ri ni mundu wahurire thimu siku ni ndirakuona TV ni koronire wira Inooro ngima maheni producer ndatwirite already kiria promo itu ni ajia kuran ni mama heni hasa we wakiri urauga Shee Kabaya kiuga gaine no muthenya same day nigo producer tuhurire thimu agitwira ni turoirwo na rucio mwe available muke twarie musara na ritarire othe tutie turaria musara ni ndi available tugithie office tukiaria tukirwo turikago no turi shuta muthenya uyu no naki agikinya ha musara ngigwetwa musara ucio
hakwende mwira ndurenge nuthu he nuthu yeyo tondu riu ri ni taraki expect ki Besa taicio. Well stiari nyingi uguo monika no ni nyingi no hari we na exposure ya winayo arafu nyo di expectaga besa taicio di expectaga kuota icio ndaheirwo so jani yako ikoretwo ihana uguo na ndi haha kujiamini bethiyo ni kujiamini utoe mundu ona wona gutire mundu ranyita guoko urora wira-ini wa mikawa hari ya ngoro yaku ya kwerekeria and finally you got yes all right so wira uyu wa wona in such a ni miracle ni kiama kia Ngai ni ate gutwika ni wautiga ni wauma ni wautiga ndoi no wira ndienda tametroga wanini turashokereria thutha hinda ritari kuraya. Welcome to Nanyuki. Imagine mwiroreri ugiukira kiroko wakite nyumba yaku haha balcony yaku ngetheire kirima kia Mount Kenya and the first thing that you see is the spectacular views of Mount Kenya. Welcome to Nanyuki, welcome to Beverly Estate. Eno ni project ya AMG Realtors, migunda ya eka imwe ugigwatira mwiroreri na eka mweri urenderio na thogora wa 1.8 million. Ririkana Nanyuki ni town irakura na diti nene muno kiwonjoria, so it is time to own a piece of Nanyuki. Kirio gwika ni kuhurira Martin Getheji kuma AMG Realtors na baya yake niyo gwandikire haha uguo umurie ugigwatira atia an acre of Beverly Estate. Mwiroreri kiria kingenagia muno riria ngurehe young people makitaririo horo wa jani yao ni tuikarite haha thi na Iswa Jerry Antibus ni tuikarite na Nonsizi ni tuikarite na Jonato andu acio the young people who meyakite industry especially ya entertainment na kiria muno makoragwo makiaria ni uria mundu aingirire handu ate atoi mundu lakini ile kujiamini yake na ngwihoka mwiroreri ugithikiriria rugano ruru ndiratumwo nawe ugie na kaundu kau gakwaga ugikindirio ukagona ni ningurumirira kiria ngoragwo nyendete kurumirira na Shee ni wona wira Inooro and your program ni program yafuatagwo ni ayuthi aingi muno yani ni mwahotete ku revolutionize na Inooro eronekaga tari TV ya mamu baba riu ayuthi ni mambiriria kumiamukira na muno mukiria ni undu wa tabarira yanyu. How did it feel finally gukorwo gicicio-ini kirio turaga wetereire? Ndioi ndikoragwo na ciugo he pride kana kwa gwitikia uri wa gwitikia undu ukarigwo no ni ndi haha ni ndi kana hindi yo tura shoot tondu yari by then yari pre-recorded ngika link ndirona tari ni ndrona tari korota ndirarota kana tari handu njikarite thi ni mundu ungi ndirerorera gikondu uguo niguo yari arafu ndarora thutha nie kuria nyumite haria nyumite gutire mundu ungieciririe sikuga kabaya no gakorwo TV ni ka office ni no gakorwo handu ta haha gutire nie ndi mundu ndikana ndaugaga ni muthenya umwe no gako TV ni gathekererwo tondu na kwa TV some family members makaje bethie na kuu atia how now marigago how na susu atana huruka susu akuire proud
of me muno. Tondu wa mbere my dad apasire tene muno. Apasire tene. I think 2000. Koguo ngurite nderetwo ni my mom na susu and I of course help ya my aunties na family members. Koguo ritwa ria Kabaya ni my dad. Susu aigua rikigwetwo TV ni akaririkana arafu araigua ndĩreĩta Kabaya. Susu na niwe wanjirie ndukana agĩkwĩta Kabaya ndainuka mũciĩ njĩtaga Kabaya kana baya akena muno ni undu ndĩtĩagĩra muno monika onoko ndikana achieve undu ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa already ni achievete undu. Yeah, I know how it feels. Na rĩu rĩ wĩra ũyũ wacoka kũũtiga nĩkĩ? Wathiĩ kũ? Githĩ ndũĩ ona no mũroreri wakwa niĩ ndũĩ nĩkĩ werĩirwo ndetereirwo matuya uke na iria niguo ciĩtagwo iria na uke bũrũri wa Kanani. Kai avai no wathi no akorire Kanani kana mwakinyire Jordan gũkĩaga njĩra tũtiakinyire Jordan. Rĩu rĩ thutha wa mwaka mũgima ndeka wĩrekererie rĩ gũkĩgĩa na green pastures gũgĩtuĩka wauma gũkũ kĩrĩa ũrona rĩ kũrĩa no ngĩkĩona maita matatũ. Monica nĩngũria nĩngugaga harĩa ndinĩrio heo nuthu ya icio. Rĩu rwerĩrwo matatũ we ndũgũthiĩ hei ndarĩ kuona kai kwanza ndaiguire Shee Kabaya nyasaina contract ya kuu mundu aroraga nũ ũrathiĩ kwĩna nĩwarika mũnene witũ kwĩna mũnene witũ ai ona Kagoni ũrĩa thomaga mohoro amenya ai kũu nĩngũthiĩ aya matingĩthiĩ kũu gũtarĩ kwega matingĩthiĩ matonete future arabu nĩ ũrona nũ ũratwĩta we niĩ ngĩgĩthiĩ Gori. Jiso ava. Nini akaiga. Ene kai. Nidarika. Wamire kure. Inooro. Akana goko. Nida ikaragire nie. Tondu diari no ndungi ndeka show yakwa yari ya muthenya umwe tu. Yokaga Saturday mathaa matatu tu. Ngiuga atiriri. Niwe wĩra ũyũ witũ the moment weherera wauma screen-inĩ kana weherera kuonekana nĩ andũ gucoka nĩ haritũ mũno nĩ haritũ mũno ngĩona atiriri no nyũmĩrĩrie and then ngĩthia na mbere ona ko ndirarĩhwo rĩ nĩ ngũingĩra ngona kindu kiria ngona kwĩ maundu maingi muno ungika wone mbeca ngathie na ngona kindu no arabu yari o muthenya umwe tu mathaa matatu ngiuga no spare kamwiria nginyete muico biuri kana kamwiria nyonete undu ngiri thiage na mbere ndauma kuu ndahingurire nail parlor ndagorikaga ndundwara nigithie wega ni kuomite ni ambire koma kai ni omite ai Monica ndwara andu matiokaga no uri waikaro urenda tu mundu oke acuthiriria kuria habari yako unafanyanga nini hapa athie ona ndukiende kumenya bei athie magutio ngai urikara thiko ithatu gutire mundu uroka mbeca tu saving story urehithiire ni tuo ni twathira arafu ri gel ndahaka na 500 ngiuga kamwiria hingite wira uyu ri kihake gel na 300 ngikira kibango hau uguo gel 300 kwiyurago ngiga kumbe ne bia mutarari ngigoithia 250 ngigoithia 250 riu gwathi wira wathie wega ri kuria kungiri ngiona aca time no mathaa maya matatu ndirauma haha ngathie hau wira ri ndikare haha hake gel yakwa ngumuthe andu maguru pedicure nie ni thomeire mau lakini na jiamini unafanya Monica ndahe mundu wira ndandika mundu wira uri oreka na learn YouTube gilan tondu he handu hakinyire riu haha kuomari andu a wira matikwenda riri kundu matarona kindu na ndirakuriha on commission koguo twahara kwaga mundu menye ndirakũrutĩra kũmbia niĩ nona so magithie mathie ngiura hinge wira aca nikaingia YouTube no ria ndĩrona mũgĩkogwo nguo ndekaga
ngilan mundu wega na ndikunuka titeno ndikunuka ndarutaga wira mwega muno nginya mbutu ngimenya kwenja nginya makeup ngiruta riu kuhaka no ndirutagira YouTube ngimenya ngiongerera maundu corona no igiuka ikihura ucio riu ni gucoka thimu ni wauma kuria andu already ni mararia gaka karari TV ni thiku ici karathambia andu maguru kuhaka ni wega guthambia andu maguru kaba kwirwo ni urahaka ndwara guthambia andu maguru karaku muthandu kai na rari wirekererie alafu makihenio ni twathekererwo ni ndathekererwo Monica but ningenaga rimwe ni wega kugerera maundu mamwe tondu haria ndi growth iria ndageire na haria ndi thaici ndiwe kana undu stocio tangia hanikire ndiwe kana ningire haria ndi thaici wambere confidence build confidence 100 times thaici tene ni ungianjiraga undu ngakira thaici ni no hote kuga no thaici haria ndi na gubanga mbeca ciakwa no goti nyingi tu nini ndona ni ndirahota kumanage wega tondu ni uramenya ni ciukaga igathira no kagwa thi no kaga undu ungi wa gwika koguo thaici ni Monica growth yenye nimepata ningenaga ni ndagereire maundu mau no tukingigerera hau ri ndingionire value no thaici miaka iyo iri ya corona waikara atia na ndurahaka na ndwara wacokire kwanyu maragwari asa ndi muhiku ndi a very supportive husband koguo kiria giothe ndiraria na kie niwe gutire hindi onemwe ari a complain ati actually ngiuma Inooro ri niwe ndoririe unaona je akinjira najua unapenda we ndari limelight ni ona maundu maya ri ungimuria ri ni maki but uri okorwo giki nikio renda ni kuni support akijuia roho yako inataka ngimwa roho yangu inataka kukaa RMS ngoro yako ni rarega kuma no ni ndiraigua ni ndrenda guthie akinjira whatever you decide I'll support you koguo onekigwa ndari na support yake nyumba ndikuhingirwo of course ndimuhiku ni agukita for kila kitu na ni ani supportire muno ndathie kwa jiondo aninyendetie nginya boneti cia gukoma cloth line ndotige wena Shee Kabaya cloth line etagwo Shee wear Monica tisi ya kugura nigena design ni kuomoka waomokire ni ndakuroraga ona henetie kuhenia ni ngai kuhumbariri na muthuri kugari higakari gatigo samba muno ni nyanjetie tundu twingi nginya nguo ni nyendetie no nguo ri ti stock ndari nayo kwi mayantu etagwo Auntie Mary shout out endagia nguo pipeline na Kitengela na Isli koguo uria ndekaga ri ahingura stock jeru we akahurira mbica kana ngathie ngahura mbica ngekira online mundu etia mufuto ri kuria marendia 600 ngendia ngiri arafu ri ndikunyenderia 600 aroya na 400 akahe na 400 nona so na ni ciaguragwo no citiathiaga muno no he wiki ndia kwendia nguo ta igiri uguo no andi sawa no ngikurehera niwe ukuriha kiria ukuriha fare delivery fee so na ngianjia kwendia boneti ngitwarira designer ndari nginya na designer riu ndari na dream future ndamiona riu ngwanjia na boneti kuma hau ngajia ku design nguo akandumira nguo ngacendi Monica ni wendia ciathiaga andu matikwe magukuria tu mbeca ni kindu kiega kiari kindu kiega koguo ndikwendia 200 ndendagia ki 550 niguo ndicokerie nyone cia designer na ngione profit andu matikugura ni ukugura ngofia yako kama 550 no rihe delivery fee 200 iyo ti ngiri ngofia yako kama ndu yo he mutoki wa 10 biashara ikegwa ugatigwo nacio hau ngitigwo nacio nginya ngiciheana ndureka mwatigetie ndingiaga kamweka batwiri ningukweka ningukurehera kamwe ndingiaga na tumbone ndendagia nginya tutu twa gukoma etagwo eye mask face mask niguo
ni uracionire ugithie Dubai mwe ndege-inĩ nginya ndũrakĩheo gaka ni ndatuma nginya tu riu gaka machi afu ndendagia cia itenge mundu anjirie Mrs. Lala na kitenge gai atirere no ndomire wendetie marigo maraya mana haya sama ndinakorwo ndendia no riri ni ndendia maembe mami ngamwire kira maembe kiria ka pro box tugoka tukamendia ni ndamendia no nie kiria njikite Monica ri kwina andu mundu agwa ri gukira niho haritu muno no giukira ri ndukanathure urio gwika tondu ai wagwa ri itangiendirie yembe riu ri ona ndingira enjoy kiria ndina kio thaa ici itangiendirie bonnet icio ri ai Monica kuna ile ku appreciate the process singekuwa na hiyo ya koguo ungikanagwa koguo mundu ni agwaga na okay well ti andu othe magwaga no it's some point in your life ni ugekora withi ni uri gia na ithukia ugeka atia na to kwaga wira ona no urware no you know there are so many things cingioka koguo ugukira atia so where are you now Shee after kwendia nginyagia bonnet riu ri ndeikara ndendia ciarega riu ndakiona ndina free time tugibangana muthuri tugikana time ya kana giki kendere mwana giki turere thie wira ri ni ngurere no wahotaga kuhingurira TV ke period giki kia kuma wira kuria ni kwa haragana for me it took months more than 6 months especially kuhingurira Inooro ni kuririkana kuria ndari na kuigua tawantunyukithirio kindu kia bata muno so it took me several months ukana hingurira Inooro ngo ndirorere when weroragira arafu ndieroragira ndauma ri uria woire haria ndarutaga she's my friend etagwo Jerry Kariuki no ndiamwiroragira na ndamwirire tata ni Mr. Kuwatch no ndakenaga muno at least uria wiho ri ni murata wakwa imagine andu aria magucukaga na kuuri akorwo niwe urako replace Monica nduguthira no riri wa mbere ndieroragira TV gucokeria kiuria na nginya online ni ndiengagira tondu ukuingira ukore uria mutrendire uria no bisa cianyu cieko ndutige na riri na ukarora wona mundu ngi uria areko kagwa ni ngire haha wona arata ku aria mwaceraga nao ni mathie ona matira kwari we ni wateire arata you lose many friends ni all ni mathire kai Monica urona ya meguku niki mareka kai ukariguri mani makai ndekire ati riu ndaumire guku ni ngicire ndakinyire haha ri maigutha riu maniri uri ni ndingiendera mundu agerere kiundu ta kiu depression stress ura makai uy na hindi imagine wewe na support system aria mwari nao matari ndari riu ndaririkana maundu ta mau ngahorera ngera Ngai ni wega ndire compare na mundu ungi no thengio Ngai at least dinacoka gicagi tondu ni twacokirie andu aingi gicagi kwi families cia thirire Monica ndigano ikigia tondu wariri uyu niwe urari breadwinner riu uroka kunjira ati nduri na mbeca githe ti nyunike gwitu kuria nguheo irio ndikuhingirwa nyumba kwi maundu maingi muno mahanikire koguo ndeciria maundu mamwe mahanikire ngera Ngai tu ni wega na ngamuhoya hinya ahetu hinya thie na mbere so tukigia kana ndi hakuhi kuheo mwana ri actually ndatigetie wiki ta ithatu uguo kana mweri to mwoguo no sizi akihurira thimu die postete ni Kongo ilikuwa chini ya maji ndenda kuenjoy twina muthuri wakwa kana my family dire kwe jipost online so no sizi akihurira kejira hena position ni handu akoretwo na idea show yake Gikuyu na ekaga show eno ege ya
ino ya Saturday mugithi wa Kameme ndiari kana uria yetagwo akinjuria no hoti ngimwa ni wega biu no ri hena ngori niona tha ici ri ni ni thiko ndiratake maka akinjuria woi mari guguthia atia ndendia kunjuraga ngoro akinjari kenjarie nao no ngimwa ni wega muno at least nunsizi ni wadirikana so iyo igithira and then wiki imwe ni yathira after wiki game ngihurirwo thimu ni Maina wa Wairegi nake twari nake kuria akihurira thimu kinjira hena handu hena TV iroka no hote gwika no kimai ni Wairegi ni no ndukanjire iranjia thistone kuru thaici akijira sa no twanjie in 2 kana 3 months kimagai ni njwe hau gukonde maternity leave akijira we njira mugai kana sa no hote kimira no hote Wairegi akinjira ni sawa tugitwo mucemanio kitugithie tukia green and then TV kama iria ajetie ni kuri maundu maingi ki mibango ngo ngikorwo ndaheo mwana na ndaheirwo mwana wega koguo etagwo no ndienda kugondu so ndiari na maundu maingi ndi na complication actually ni mweri umwe ndahonete no ndiajetie wira no ndaigua ndisawo na igitwo tha ici no thi arafu my in-laws ni mani supportire muno mwana koguo ndamenya ona ndathi ndamutikira mwana githetwa muthenya umwe ndi sawa no ni twikarangire ta mieri tetatu guo ni tatu iri na nuthu ngirwo ona wira uria ngukuheaga wa show imwe ri wa show ya muthenya umwe ri ndigukuhe ucio ngukuhea show o muthenya mande nginya Friday kuma thaa 10 nginya thaa 1 ni ukuhota kimaeni twanjie ri kija wewe ukuhota kwanjia ri kima twanjie next week niguo ngodefaga kija cool na ngiheo show itagwo kwenyura thini wa Gishisho TV na nginya thaa ici ni hondi ni kuoturaga yes wow ni njui wina lesson nyingi muno uthomete na ndirenda gukuria about motherhood tondu no nyende twaririe topic iyo iri itu young mothers na hii twite wa kiama tondu kwa maundu maingi muno ma atumia materaga airetu anini aria marathi gutuika manyina but looking back no wicirithagia ukauga ni ndahitirie ni kuma Inooro let's say Inooro tondu niwe kionekaga tari o the highlights the highest highlight no wicirithagia ni ndahitirie no ona ngenaga muno be proud of myself ni ndahotire gutiga undu nyanji undu ungi ngenaga muno Monica dio igire hau hari igire no ni uria njui igire hau ndigire haha ndi yeah haya ni joy no wabetie journey ya content creation yes and to me kwambiriria kindu ta kiu gives me a lot of excitement na no nyende gu support haria ingihota but how is it urabia niki urabiririe hand what are you doing wow drajia niki ni ndakwira kuma tene ni ndu nyendete gukondi TV ni gukondi mbere wa kamera haho guo yani mbere wa kamera thaici guo ndi haha ti ndirariria kamera na ti kamera ndirariria ni mwiro ndirariria uri rajid it feels good yeah koguo ngianjia YouTube channel yakwa ya Shee Kabaya ni create najicreatea more opportunity gukorwo ndi mbere wa kamera guko kwa kwandikwo Gisio TV tutiwira ucio njugaga so atana huro kanjirire wanjiko kwirirwo ti kuheo guko ndi kwandikwo ni kwirirwo tutiwira ucio ria gugakia no ni njui ingianji undu wakwa ni ndiraubanga ni njui rucio no njikio rucio no njikio no koguo yeah ni ndirethera wira kana kindu giakwa kindu ndirikiraga ngauga giki ni giakwa uri ukiraga ukauga ndina brand Metha ya Kagoni uguo niguo ingienda nugamite mbere wa andu ndiramenya ndina kindu giakwa uria my biggest dream yari gukorwo TV ni this dream yakwa nene muno ndenda ngoro ndina kindu giakwa nie na niyo no Shee Kabaya brand Shee Kabaya na nikio ndanjirie yeah content ria ndireka ndina ma prank taiso wandi ni ndina maika maiki ni prank
Ndireka maundu maingi muno no ndarora ri ndrona ngwenda gwika. Na nwamenya ni ukurwarite giatio. Inyo gwicenjetie maitho. Inyo karemo ni kuhuhia. Oi basori. No arita na utaguthi. No bura niyo yatuhitiria. Ngwenda ndigaragarie guku. Sini umarede auma standby kunyita kamera. Kai wagithaka we. Nyuma ndigaragarie guku guothe. No haria ndoro niyo yahitiria. Ngwire. Cokeria ndoro ngatho Monica. Yeah, so ndrenda wa mbere ndrenda gwika content yakwa na Gikuyu. Ngeretie maundu maingi Monica. Ndanjirie 2015 no ndanjia ringi kira video ge private nie today one. Tondu riri confidence gutire. Gutire confidence. Kwiyetha ni ndiyethete muno ndakwira ndi murugi ama chef ni ndugite ndaruga video itirathie ngeka interviews thaici na kwina ndugi muno mareka interviews na kana okorwo ni gwika interviews ri ngeyetha gwika kaundu. Yes, ndenda gwika atia uria Monica tareka uria mundu ungi atareka, yani ngorwo tu no Shee Kabaya reka. Koguo ngoretwo ngiyetha muno ndiro ni njikite na Githweri ngageria na Githungu ngageria citiraria gutie kindu kirathie. Ndirona sa Githungu na Githweri kwina competition nene muno, andu ingi muno ni andu aria mararia thiomi nyingi mareka Gikuyu na Githweri. Gikuyu no Gikuyu gwika Gikuyu no ngorwo ndi unique. Ndigwika uria Monica areka. Gwika Monica gitwarithia ngari ri tukaria nake hau. Monica agika undu ri njuke nyonani uria Monica ekaga ataneka interviews tondu ta tou ndina Shifan Corner no njike pranks ngetha kamuthako tugathaka na mundu no ruthiomi rwa Gikuyu. Ngai andeithia ndrenda at least 95% content iria gwika ikorwo Gikuyu. Yeah. Perfect. Karibu sana. We are going to support you. Thank you. Na bereda ya tu kwamba go subscribe then wa channel yaku watwira ni Shee Kabaya. Shee Kabaya. SHEE Kabaya. Yes. Kai ndiganirwo ni pin yakwa ndirakura. Ngani ndirakura. Ndakugwatia kuriganirwo ni pin. So ndiretha Shee ni SHEE. Yes. Kabaya. By the way, thiku ici andika Shee. Shee Kabaya husband. Ni ufatara gutwira. Ndikugure. No usi no ndakaindiga no atekurugama. No ni toko build confidence yake mdogo. Yes tugekana na. So here we are. Ne screen ni yaku ni uramiona. Shee Kabaya, you are at 8,300 and something subscribers. Yes. So ni da subscribe mwiroreri na we ndeithiriria u subscribe ira kairitu gaka getagwo Shee Kabaya. Uguthie thini wa channel yake ni tukwandikire hau uguo na ningwikireire link ya channel yake thini wa comment section na comment iyo niyo ya mbere ni pinned koguo niyo kuonera ya mbere umusubscribe and then wirorere content yake hau uguo nitumuteithie gukura. Nitumuteithie gukura. Otoria muteithietie brand Metha ya Kagoni na kumisupport, even Shee Kabaya tumusupport na njira ya ku watch her content beredaya usubscribe na kuhinya ka notification bell kau uguo kandikitwo hau uguo handikitwo notification bell uhihinye hau uguo. Oh, thank you. So, thank you muno. Guys our support. Wow. Na thank you muno Shee ne gwitikira guka. Niĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkũhe thengio. Wewe thengio muno Monica nĩ kiria nĩ kũhe platform ino yaku kana nĩ kũnjita gũkũ gwa Metha ya Kagoni. Nĩ hey, Metha ya Kagoni ni big deal. Goko jamarauga wene ai Monica ndiraigua ndikite muno no njage ciugo cia gukwira koguo thengio nie ni njagirwo gukorwo ngikwira thengio muno ni gukorwo ndi haha platform ino yaku kana Metha ya Kagoni YouTube channel yaku ni cenjetie live cia andu ni urekondu uronekana ni urekondu andu maragutambura naguo. Juzi umekuwa Ghana wetitwo yani when pointed among best content creators in Kenya uthie Ghana mugathomithio more about content. Monica thank you muno ndikite muno ndioi
I look up to you. I'm Karibu looking sana. up to you. One day, one time, when I grow up, I want to be like you. You will be. You surely will be. Even better. Amen. Even better. Na Shee neguririkana, there's a time ndakwirite uke twike interview na ni wajirire, then depression was really taking a toll on you, na andu mahota kuona ta andu matanyitagwo ni mental ni issues cia mental health. Tari uguo wari such a star up there, riu ni kwambiriria urambiriria ringi, mundu ageciria no mutumia uria wi gicagi uranyitwo ni depression, kana no mutumia uria kihingo giake giathirire. How was it for you then? Ni githiniko kiriku wari nakio kia meciria that you felt kiu ndari meire miaka mingi, audition ira ndaturaga thiaga ni cia wastewo ni mundu kana ni wira ndeciragiriria ni ukundeithia? How was it? No nyende mbere ya tuhingite, just tell us struggle ya, I wouldn't call you as depression, no call ya gikinyire to that extent, but wari na githiniko kiu kia meciria. Wa mbere uguo wauga u ni undu ndatuire ndiriragiria na ni nduite muno gukorwo ndi hau. Ugathie auditions ndakwira ugathekererwo, ukera mundu muthenya umwe ni ngakorwo TV ni ugathekererwo, and then wanyita Ugathie interview na t-shirt uhagite na rukungu na nuona uria office cia RMS koragwo ni gutheru, migeka red carpet kana blue carpet ni gutheru, ona ukingira uragithie ukigua thithi uthie maguru. And then ni ndona kiria nduire ndiriragiria. Of course kwina andu mekwaria karoni kiugo tukona, and then ni wagwa thi andu ni megukwa. I think kindu kimwe kia ngucagia thi muno ni uria andu marauga. Ni ndetira mundu ati ni ndakinya hau no kwende ndagwitira ni ndioi ndetira ni nyumete from a very humble background. Na ndire ndakorwo ni wahona. Yes, nyumete thi muno, na ona ni nyendete muno guteithia mundu. Ona ndona auditions ni ndetagira mundu, twathie rehearsal kana ona tondu still ndiwirekerie ni ngwitirwo shoes, ni ngwira mundu wendete gwika ukatuthi, koguo ndire ndakorwo na ihinda ria tari guthekerera mundu, no ndathekereirwo muno gaka karete ya gakiki uguo ni agucagia thi muno. Ngiloga actually not ko delete Facebook niki wekaga ugateka break ukamiruta itagwo atia ko deactivate. Yes, ngi deactivate Facebook yakwa, Instagram yakwa ngiaka ibisa ciothe, ngitharia ngiruta profile picture yani ona wajethari ukuona ta itariho no ndiho, ngicenjia nginya ritwa kigeria ku absorb kiundu na kweherera. Yes, tondu reingira online ugakora mundu apostite ekirite post ni gugutema aragutema na nima niwe uratemwo walikuwa nini kiki ko WhatsApp githaria, TV ndirona ndakia TV no nyonire movie, ndira meet na andu mundu tu ngwaria nake no muthuri wakwa kana my immediate family. Ko ni ahurire muno, ndikwenda kinyire hau ati gutuika depressed feel tondu ndina support system no Monica ndari thi muno. Koguo ngioka ngietha ri ona ngeje uguo ndirakwira YouTube cha ona ngianjia ko advertise nguo ciakwa kwendia online ri ndekagira ngaruta tondu ni ugwikira ugakora mundu a comment hau thitari guguthekira na ndaroka na gasudo account kapusudo ndaroka na kau aroka riwe we mwenyewe tari guguthekerera. Hii ni pesa ngapi? Naweza pata ina 500. Ndaje ngona Kenya je YouTube channel ngahurira andu basi ni ku interview mundu agakwariria uru ugacoka thi. Ndioi nguciria undu wa mbere uratumire ngie confidence ni gutuika a mom, tondu ni kumenya wa mbere hena kamundu kara ni gutire mundu gikarorete iguru ni na baba wao, and especially nie tondu nie ngugafeed ngukaheiria ngukongithia naki ngono ngikorwo gaka ni kanjitikitie ri nie kuma hau niho ndiranjirie guka nyabatirite na thaa ici ndirauga it can only get better. True. Kutoka hapa it can only get better. True. Yeah. Go for it.
go Shee. No watengeria wira wirekereria. Now go for it. Na hau niho tu supportera oringi ndiracokera inyuĩ mwende family ya Metha ya Kagoni na family ya Metha ya Kagoni nĩ nene. Support ĩrĩa mũheaga he kairitu gaka getagwo Shee Kabaya channel yake nĩguo ĩtagwo nĩ kũrehagira content itiganĩte. I hope nĩ ũgũtuonia kũruga no nginya tondũ niĩ ta rĩu nĩ hĩndĩ ndĩragĩa naka passion ya kũruga kena hau haraihu tambe ũteng'ere na kũu thutha ambe ũikũrũke thutha video ciakwa cia tene nĩ ũkuona no ko quality kidogo ndĩarĩ njega no hau no ũhote kũruga ka omelette hena ga pilau hena potato wedges hena deep fried matoke kachumbari toko thondekaga gũtinangia ũguo na gĩthubu ndĩrakonia gachumbari gatarĩ na thubu tambe ũikũrũke wĩrore icio kamũiria nguhe ingĩ yes nyingĩ try approach 40 and life begins at 40. Tutikane kore tutio ekuruga ene. Utigathi kunyandika ati njugire ndio ekuruga. Monica ugakorwo gitrend rucio Monica Kagoni wa Metha ya Kagoni said ndio ekuruga. Nĩ njũĩ kuruga no njũĩ kuruga indo ciganona nĩ njũĩ kuruga mucere njeri gũtherũkia wa waru karanga na waru na gwĩkĩra tukarati na tukabeji no wona na wagire tuwe balance diet gekira tufoco ena protein starch ni waru na ukiria na waru na nijikirite vitamins so nijikirite ga cabbage na karati all in one pot na nijue kuruga githeri kya waru gukaranga na ngekira tunyanya alicha kuruga ngima no ngima yumaga na mutu na ndugatume rucio njike video ya kuruga nĩ ũndũ wa I will ikira video ya kuruga nĩ taru ũngĩnjĩra nduge safari tũngĩmĩgaragaria ũguo nginya chapati nĩ gũkĩrĩ mawĩra marĩa ma nyũmba njũĩ wega mũno ta ingĩkũhũrĩra bathi wow ugiuma we muthuri very smart so tuania kuruga thĩinĩ wa channel ya Shee Kabaya nigetha tumenye maundu macio mothe and of course interviews we promise our support na go for it. Thank you so na much mwĩroreri ndirehoka nĩ ũrona kũgwa ti icio ũgũkĩra nĩkuo icio na I think mũndũ kugwa kiria kĩdeterminaga guikara hau ũgwĩte niwe uthure kana urenda gukira kana ndurokira na to wĩra guthira ona hiko guthira gukwirwo ni mundu maundu maria mothe matukoragirira thĩinĩ wa muturire magatugũithia thĩ guikara hau thĩ determinagwo ni kana we ni urenda guikara kana gukira na gutiri mundu ungikuruta hau we uterutite njugaga atiriri Monica wagwa ri ndukaikare hau kuruma garagara kirita boro move thie uri oguthie nginya ri okugia hinya urugame na maguru uthie no tengere no ndugaikare hau menya uri ogwika onokorwo ukumake a step kanini uguo do it so thank you so much Shee ona ni gwitike gutuhe mutisha by the way jitekeria njugio Shee content yake arahuthira thimu a phone and to microphone to wireless gukuonia atiriri you can start from somewhere ithetigwo you can we muiritu wina thimu njega muno mwanake wina thimu njega muno ni uthomeire nginya ya journalism uturaga ugaga ni wagire wira wikarite uguo ni wagire wira wikuo ukijituma itigwo and iyo gadget uko nayo that phone that you have start something niguririkana nginya ya Aunty Jemima hindi okire metha-ini atwirire uguo ndambiriirie na thimu ka video karia thondekire ka aunty wa Hawaii okay aunty ni agandano kanya tuma condolences athondekete na thimu and it really trended umuthi uyu uri Aunty Jemima is a household name so kogwo ri ambiriria haria uri na kiria wina kio thank you muno Shee Kabaya it was really a pleasure having you oh your smile is so contagious thank you you're bubbly and we can't wait kuona content iria uri turehagira tondu I'm very sure mauma kurira metha-ini riu marioka guchangamka thiini wa Shee Kabaya thank you so much yes wow thank you
Nduko ni prank no ni tukugeria kangi ni tuku prank kangi no ti umuthi muthenya ungi na hau mwiroreri ni hoto gukinyia tabarira ito ya Metha ya Kagoni muthenya wa umuthi ukoretwo kiuria Shee Kabaya eko there she is ni ukumuona thini wa channel yake ya Shee Kabaya na mwiroreri I hope you've gotten your lessons wacio guo washikindira washikia muhuko-ini waku haha because you really need to refer to them thini wa muturire waku ukiambiriria ringi kana ugithie na mbere kumagia hari ori njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni please thie na mbere na go subscribe no thie na mbere na ku join njitikiria ngutige na a list of our new members aria majoinite membership ya Metha ya Kagoni ugie na ihinda riega.